Timutu enda gutora ataria utiangiri Koguti moragio korago anatia Timutu enda gutora ataria utiangiri Tonto mugie kigwa mbere thino ndari na kiene Ngai ucio oyaga no weithitu oyaga tukamenelewa agiutana wakorio ngoro-ini tukamenelewa agirucio kanjetambazu Jackie wago just college veka ukutita kukumago matekire migogo ya kuringagi ariangi utongo wetukaga mawiro orire taruo angino kuyuria mapombe na gukindira ile ingi mariaga nyama na iria tukire aruiteki rina kogutire moragio korago anatia timundu wenda gutora ataria utiangiri tondu mugie kiwa mbere thino ndari na kiene Ngai ucio oyaga no weithitu oyaga tukamenelewa agiutana wakorio ngoro-ini tukamenelewa agirucio kanjetambazu Sikenovia nyonyoneire mheshimiwa John Kamunyu wagaicajiro Ngai mwena indo ciothe oe uragia mbura oe watumire Isaka ndiagethe kwĩriũa embuka nineza kĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja tutirira thimo tondu tana bituri ngoro-ini mariaga nyama na iria tukire aruteki timundu wenda gutora ataria utiangiri tondu mugie kiwa mbere thino ndari na kiene Ngai ucio oyaga no weithitu oyaga tukamenelewa agiutana wakorio ngoro-ini tukamenelewa agirucio kanjetambazu Mwagi wa Michigan Keno Nionyonere FM Masharia Salimika sana Gikoyo tumetoine Ebumero makeine Rwiboro ikorotheine Maraje tambazu Gamera testawa Gikoyo geshama Mwagi wa Nyeki Gideria nganga wines Yona pasu Karika etagwo Kaben kama ugekuyo ruboro thaka muno makire rwetwo Bazoo na muthenya wa umuthi turi nake thiini wa mutambo wa Shoro FM wega muyeru no mbere ya munyitete ogeni ni wega nyambe ngumenyithia ati thiini wa kindu gitagwo Loto Moto no marathi na mbere na kwihota ndira ni tondu rahinya star 570 hash ugathi na mbere na guthaka na turagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ndo ukorithite na mbere na kunyita itemi ria gutigirira ati akenya thiini wa bururi witu ni marateithika kugerera Loto Moto ni tondu hindi wa thaka ni kugia na kigina kiria kia mbeca icio wathaka githia guteithia avatari thiini wa bururi witu wa Kenya urathikiriria Shoro wewe moyo oho joke ngunyitio gani thiini wa lucky draw irena tu box tutadato na ka box ka mbere ga keri ga gatatu ga gatano ga gatandatu ga kana tutatu twatu tutiri na bia na tutatu twatu turi na mbeca nyingi muno makiria weka yo gucagura kira ke thiini nikio uramukira ino ni mugithi wa Friday Night Express na ni hindi twambiriria nduro kana ndiro ya mugithi wa Friday Night Express hihinya star 729 hash wecagurire ka box kari gukorwo kienda star 729 hash wecagurire ka box kiria kia thiini wa ka box kau nikio uramukira urathikiriria Shoro Hi Kaben wewe moyo how are you doing How have you been doing? Na digwa rafati kuigwa Dreigwa Mabdreigwa Direigwa oh sorry iraisi nihega iraisi ule ginya nionekana magego mahari abana hari uguo igego itarore igego ria gituro ya gituri ria gituri sorry ya gituro oguo ni kada gituro long time no see no twaturire but I made good yeah we good rali githungu muthe niki guthoma ndari skuru by the Tokogera mathomo haya geithia mashabiki umenene wa Kenya muriega ndigwa Shoro estu kuna mundu witagwo Gitosho mam tuna mundu witagwo Matiatia ndo wa Galdem mafield Galdem na mundu witagwo Shega wa kundu gwitagwo Kimorori all right yes tumefika hapa namba yaku ya thimu kamile twambirie ni 0745 52 67 88 chokera rigi 0745
52 67 88. Nendo wa mundu hiyo kwenda gukunengereria wira geithia andu eri ngetha twambirie mugithi immediately. Yes, no nyambe geithie mundu tagwo Matai. Cia mwizo na 788 88 88. Nendo geithie mundu tagwo Matai, geithie mundu tagwo Chege Steve, Gitosho Mam, geithie mundu tagwo Tony, Tony wa Gatito wa Ngurwe, geithie mundu tagwo Jackie wa Gorgeous College. Kamuthamaki ndira me mitambo-ini. Right. Mundu tagwo Mwangi wa Michigan. Na jeshi yothe ya kundu gwitwo Fine Touch Garage. All right. Yes. Dari gwa training kigira tumanya moyo yakwe gambe ugu. Rumia ndimitharorage. Rumia ndimirorage. Rumia ndimirorage. Eno kibo ya kule. Agita kana yake. Gita yaku no kumirora ringi ngai akwendage. Gita yako iko na makelele tarumagirie kinanda. Kanora ime yaku tunorie na ringi. It has a lot of she. Guitar? Rumia. Togaria na reneo, togaria na kibuyo. Eria thogoro ngai ahota gucera. Agoro ti gutuguina, tuguthaka na giki. Sigo. Yarega. Bono kana ne stilio. Heki bueno. Mpate ikibo. Tufanye mambo chap. Leta. Inaga. Ikereli anjimi enkuganira ekarugano. Gako ona maitũ makĩona nĩ wega athiĩ cukuru ayu Sami azana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Solo. Nada matura kani maranko iwa. Dena we polibeti. Ne morato iwa taina maranko iwa. Ni kuandazi aleirwa iriene era Naivasha. Bavana maitũ makĩona nĩ wega athiĩ cukuru. Narekia cukuru na ngĩona wĩra. Niĩ kana mnamsikia? Na no twendanĩire na mwendwa Jeni. Tutigana na gita thaa ici thauti esa. Ayu Sami azana Jimmy. Volume iko aje? Mũthece kahiũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Wapi Solo? Aragetire. Nini moko ngoithia. Rĩu ciathi ko tondu nĩ ciathie.
Rucine kĩroko tene rĩrĩa rũoro rũtemaga nĩndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe niwe wanjitanire gũgĩtonga wa maitũ nake gĩtonga kĩnjoya akĩndwo na thibitarĩ ayu Sami azanajimi ndĩmũthece kaiyũ kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njeni Wabisolo imekataa weka chini ino uguo nĩgetha ona ũhote kũina tũkĩrĩ sawa ũguo ũgĩta kwĩganithia ngita nayo rĩ reke ngwĩra Njimi nĩndagerirwo ngero mũthenya ũmwe kĩhwainĩ yakwa thome nĩndathecirwo kaiyũ kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njeni ayu Sami azanajimi ndĩmũthece kaiyũ kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njeni gita nĩikare nĩinũke kwao ĩthiĩ gakome cio nĩ kanda cia nduthi ciarega toinĩ ũmũthĩ na kanda ciarĩa keno kabati Sami mekeni sana mahamturio sawa shwa andika mamo karibuni sana Peter Mogoro karibu sana modo wetagwo Merishi karibu sana modo wetagwo Jose Ranjos Degeto akinene share kushare modo wetagwo kwaora LJ okay mole udege-inĩ kagita andũ makunde andũ maheo kĩndũ kende methe gitaro kende methonde we inatu nyine ayu Sami azanajimi ndĩmũthece kaiyũ kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njeni nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũreri itũtarinagana wombĩtwo Ngai akĩendaga igua nĩonwo gĩkomba na nĩoete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni aretwo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkonwo nĩ marakara reke marikĩre tũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ tũgecirie wĩke ũru macicoka Wabisolo tuko na technician weka hiyo kitu sasa weka gita hata uone mambo yetu baya sana hata ndo Facebook mara watu itia technician ndio huyo hata uone mambo shwa shabara nĩthiĩte njiciothe ngĩmũcaria na ndinamwona njithithia ya mũgithi ndakoro ciono hĩndĩ wathiĩ thiĩte nginya Nyamakema ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderoha ndakinyĩte maithori bado mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni ahetwo no agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo marakara reke marikĩre tũgecirie wĩke ũru no ĩcoka mũciĩ tũgecirie wĩke ũru macaria coka mũciĩ Kevin nishaga na kuona sana Racha Mwirure karibuni sana arĩa othe orĩ Kenya macetonto nĩũhĩtĩirie ndũgĩkorera nĩgũthiĩ ũtanjirĩte ũkandigĩra ruo rwa ngoro
sinemele hakuwe yutone no uri bozi mere ninchiro etete nani ukwaniriro kuiritu mwega muno na mumandu muno na mwendiagani aheto roa dokio kiongo akona wega no adie leo dionge korwale manakara ke malikere tubesilie weke uru masisoko omusie tubesilie weke uru masisoko omusie shama oka Ginya raisi bado bado oka raisi ya kana Masai Masai ndio express we betul rusene wanda tara maeti ano gutura zamba rusendo tigawera zamba tobie Nairobi rusendo tigawera zamba tobie Nairobi. Hela ni kama mnakuona sana mtu akitupwa anavaa t-shirt, yani I want to say uko smart kai modo mareko kiado bandu no dete joine wandatara proper joine wandatara sana joine wandatara ai maepiano guturago azoro joine dotigawera go azoro tobie Muranga ukale mebebe joine dotigawera Muranga tobie Sarairo yara nayo konyara wacha wacha mwandra wako ndirandera aga kumani wathire Zambia nawalike kumanja mani murata waliganiro onita yako nawalike kumanja mani murata waliganiro onita Joini wende tena proper Joini wende tena sana Joini wende te bombe sana Joini wende te bombe maepiano kunywa karaiko Joendo tigana karaiko tobie Nairobi aya shama ane ugusega pesa gote Lizi mukavete ne gita yake ina thena tidwe unywe mtu amleta gita wa mlambezi wa mnyonye somona wa mnyonye torapu mudo torapu kwa torapu yani leo ni jambo suliza vipi jambo tedi scandal laise limetoka ngambo tunajuanisha tu akonya mjengo cheki wanapinda shingo udadani mautingo wanyagoro washato kwa tunaro wanataka mpaka morati kunago kasoro apikisha vichochoro nosi apizo vitoro sema no msichana Mwafrika anapenda kupika kitana na chachisha sema ngoja kitana Mwafrika anapenda kupika kitana na chachisha sema ngoja wanyagoro washato kwa tunaro wanataka mpaka morati kunago kasoro apikisha vichochoro sema no ngoja bisha mlango ukisema ngoja kidogo semano wanyagoro washeto kwa tunaro wanataka mpaka morati kuna yukasoro wapikisha vichochoro nasi apizo vitoro semano Abifolivo ya bareno vita mashuni ko physical la betano hizo vitu ziko fine bugibenda basi twende chini akamungu twende chini samora toda sana weka taolira dimokeo wa buroko ayo nkora brigade mino uga kabum wagwan selecta brigade mino kabum brigade yeah okay ya manjara safari wala tunakamtuku tesa designer noma usio Kade bag shatifa gidi amenera kuire etago oya wakiri daga brigade mino kabum kumunjuire
Tiende. Wenyagoro washatoka tunaro wanataka mpaka morachi kunavyo kasoro ikisha vichochoro nasi apezo vichoro basi no shauri bitano ukariko irakinya hanini ogweke hori guys kedute ha terrible hori hayo godute kitero toko ne rare mundu macio hi na iko sio woka huko kana maundu tofauti tikwenda tena bena kurapwe ndio sawa tuthi tuma ni cia gwago ogera mitambo gara kugwaku machine cia gwa stu ni we ni gwako wanyagoro washatoka tunaro wanataka mpaka murati kunavyo kasoro apigishi vichochoro akuzaliwa ni 90s there to 20s life liko hata mother liko zana loka John Primo pale kutoa ujinga collection netika bado natoa ujinga katemba wakadinali tagwa ndaulira thimo keiga buroko nayo ngoro yako kihingana roko na mulevi ni ndora kwanyu na mulevi nge kuruta roko jirithia tuthi ndaulira thimo kihingana roko nayo ngoro yako kihingana roko na mulevi watawagua no sana yo bana kaboom aria tarasta ma kabogo kidole mchuma juu ya hewa kabogo itakomodo aisire wagira yo ni musio niki aidero wewe buo wewe toke na mudu ni kwa rais ajitare yo Yesu wewe ndio ma single mentation don't worry about everything cause every little thing gonna be alright. I say don't worry about everything cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. 3 little birds singing sweet songs of melodies pure and true. Singing, this is a message to you. Oh, don't worry about everything, cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Wait, 1, 2, 3, come on. Thank you sana. Yende sana sasa Yende sana. Twende mbio teke sana. Twende benga. Benga. Inya dakika 40 mwenwe gagoririka netore na Lucky Box ya star 729 hash. Sagura ka box kale oreda. Netura tutututututututiri na bia. Tututututututiri na besha. Ka box kale wa sagura kile ki hauzeine nikioregwa. Tira we wish you all the best. Star 729 hash. Mogithi wa Friday night. Jose wa mudhani kuona sana mama Agel na kuona sana ngash sasa siko hini aje unataka kama Sabina kuona sana well represented. Shama mombe kango lilikani uvekenda kugogo udhani wa andago ule tuiregete nawe mombe kango lilikani uvekenda kugogo udhani wa andago ule tuiregete nawe Mabio Mogo na kuona sana Shoma Junior ni aje Ria Mokosho na kuona sana Steven Malay Junior asante sana Sasiko na ngugete mudhijaga ili timu roe toka ni hapa magaidie tu Timo Kajari na kuona sana Ntoso na kuona sana Anjo Senior Council Wada Sibel Audio ni aje Tokinya udhani wa ndago aingenere matanjo Waiguaga ankemi atini kampeni muini Tokinya udhani wa ndago aingenere matanjo Waiguaga ankemi atini kampeni muini Sha Inoe karakena Mudhigena haduti Nemudu ya oragenia Matai Irogo Wanyeri Computers, how are you doing Irongo? Salimia pita sana. Kuna bana Wanyeri County mwatuke yake. Nyabura wa Boro. Salimika mama. Nasege vita maito dume weone. Ikenone nyinge kuwere na ngoro.
na chege wito maito ndume ndume weyonere Ario kimosube ikenone enyinge kuwere enangoro nehe monywa na kuona sana Reverend nehe monywa kutakedo autinda woke ujia na dra Ema nona wewe muhunjia ugithie kuhunjiria rebu ubatie kwamba kunywa wikira iratu-ini ciao Yohana nigetha riu ugithie ri ukorwo na experience ya rebi aria urariria ati we ungenywa no wike onuna atia ndore wanywa ndukahunjiria ure Yohana ri ni mutumia kodegede guca guthi kanitha nionire uria mare gathiri wawe omumbe witwa amaito ndume ndume weyonere ikenone inyinge kuwere enangoro na njoe witwa amaito ndume ndume weyonere ikenone inyinge kuwere enangoro na kandazi ya tene sinagamere na kuna na njoe wa amaito ndume ndume weyonere ikenone inyinge kuwere nango injoicie kuwiriria twanie na ndutuma tionangae konoriro tigokorae njoici yowe nitikwenda gwakwa nĩ wenda watũmire niĩ ngũtware gwakwa injoicie kuwiriria twanie na ndutuma tionangae konoriro tigokorae njoici solo sero getagwo kaban kama Gĩkũyũ MC Gathiri wa Wemba asalimike sana yani injoi nikuonagĩrĩire tukamenyithia ciarie atĩ nĩ wahikire njoe yowe ngereria ngai mandundu matiũraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa njoici injoi nikuonagĩrĩire tukamenyithia ciarie atĩ nĩ wahikire njoe ũrathiĩ kũmamenyithia nĩkĩ kaĩ niĩ baba chuga sana tũthiĩ cokera rĩngĩ ndukwenda wamenyithie gĩtũigue Salo niui mũrĩro wa mũgondaya tũranago nĩ kinyaĩ tũguo kamenya nake ui mũrĩro wa mũgondaya tũranago niui mũrĩro wa mũgondaya tũranago nĩ kinyaĩ tũguo kamenya nake atĩ nĩ wahikire njoĩ gĩtunywo nĩ ikagerio mũngo gakambani witũ kageithia ciarĩ injoi nikuonagĩrĩire tukamenyithia ciarie atĩ nĩ wahikire njoĩ rũgathiĩ ciahikire aca guoko ũrahikire ndire mũndũ merema mũndũ ũmwe nĩ erutĩre na gũkorwo mbia mũndũ ũmwe akĩrĩmbo nogete kũrĩa wendo burĩ wenda mbeca takare gwa kũhika tũkamamenyithie injoi nikuonagĩrĩire tukamenyithia ciarie atĩ nĩ ũrahikire njoĩ oĩ wathiĩ kũmahenia na ndũrĩ kĩndũ heaga benie niũĩ kũheaga makiri ũgatwarĩra ciarie mũkanyua njoi mũkainũka mwe mang'aĩ njoĩ wendaga tũtige njohi tũkundage maĩ kaveni ndũnjĩre niĩ ndendaga njĩra tuĩke mũhonokie wĩkĩrage wega gũtware kũrĩa rataĩ ĩmwe konenera mwega akorwo nĩ niĩ ngagũtwara matu-inĩ reke gũkarema mũndũ nĩ athiĩ njĩra ciake na niĩ ndaiga njoĩ ngũkũhe ndivoci wĩkare na ciari kana wĩikare na andũ aingĩ atĩ karĩ niĩ wa mbere kabeni gũtigwo kotorĩtie wanjirwo atigirwo tene ino menye njoĩ niĩ nĩ ngwendete nacoke mũciĩ tũkaranagia atĩ ũranyenda tũrĩage ngita ndume ta arũme arĩa angĩ ũthiĩ ũgethe na wĩra ũreciria no ngita niĩ hũraga nĩ njũĩ gũthaka kamũthako wa kamarĩ tap screen tap gĩnaumi mwendo wakwa tiganirie tiandarie na wĩ wendo witũ twendanire twĩtinĩ nja Shamara tuthi
na brana go share da kura dole de mashete omode no biwe taga kajira ndukandiga na ninga othome akaretiga kwaka angoro etagwo kaben waidra daloga generate na kuona sana timo kajari DJ Serious, thank you sana. Hello Yando jani malibu kuna ngoro ewe lilio na itunda tanyoka ke eni awa Ogai wom tunda inaombi we taga kajira ndukandiga ena ninga othome akaretiga kwaka angoro Chicks Justin na kuona sana, James Guya na kuona sana, Sibi Nimegui na kuona sana, Francis CJ ya kula mwana wa Facebook, unataka Maximilian ziende sana, unataka mzee ni wewe, Richie Boy Godfrey na kuona sana, Virginia Wano guy inaombi mwendo wako diga nilie tiandali inaombi endo vito twenda nile tweti Kenywa kinyozi na kuona sana, Maina M na kuona sana Shama Naomi we taga kajira ndukandiga ena ninga othome akaretiga kwaka angoro Tagwo kabeni kama ugeko mwethe gite yake ni arega no cio ni tukamicokera full ride. We are going to come back again next Friday. Na ukena na kanikio kwere gite gia gite rege troki kororia kapogu yarega hii tusokere tunarudia tena hii show Friday lazima kirudiwe ngethaga korwo na ngita mutikauge ni ndaka ate mwana wene kioneki ndo wa tia lala tia to the si kirikana kura kwa star 729 ndo marathi na mbere na kwihotandira ka box ni tutada tushagura kari orenda wairi mwenda kwa nonigira thini wa Dwanton Mary James Douglas na waona sana hii nya star 729 hash okenagia nike Juliana tangu kwikirwo giturenge matuko mamuicine matare wendo amagendo niendi ikwenda wakenagia niki uroturo inkagwo ndaiguire murango akongo ngicoka kuigwa thibitari wakenagia niki urotwarwo ni rui ndaiguire murango akongo ngicoka kuigwa aukira acokera reki bugo kiu ni kiragenia ti uroturo hengagwo twaro ni ru wakenagia niki Juliana kabonge njirite muiku gitura Juliana ndingite na ndure ndikionje iguru riaku wakenagia niki urotwarwo ni rui ndaiguire murango akongo ngicoka kuigwa thibitari Kamwas kaduri na kuona sana Ricky Mwa Gashona Bush Baby na kuona sana Judy Ketenji na kuona sana Helen Kamam sauti nayo inabidi wewe kabonge njirite we muhiku kafama chikarage enki ugaga imagine kemunyoma ego iguru riaku pulo kabonge njirite we muhiku chikarage enki ugaga kemunyoma ego iguru riaku Tantule ndikionje ni undu waku wakenagia niki urotwarwo ni rui ndaiguire murango akongo gicoka kuigwa thibitari MC Gadri na kuona sana Simon na kuona sana Mwene Miji Gabriel Goge na kuona sana mnamona mnamakiri modo wetagwo Simon waina wakenagia niki uroturo ingagwo sokera wakenagia niki uroturo ingagwo sokera rigi wakenagia niki uroturo ingagwo ndaiguire murango wa kongo gicoka kuigwa thibitari ugikirwa mai ni uria ringitwo ngundi na thakame athire kumbana kwa jeshi batiendaga ũrimũ nginya ume na magego no nginya kũhihinywo igua kidole ya machuma tukate kidole ya machuma chuma ya dozi
Unakuona sana Kanudhu, thank you so much. Nasema sauti iko sawa. Ndegi teregire. Saimo moiga igeive kama makeria iko sawa tunasikia. Negua baba sore. Oi nengo ina kainera nani antoe ne mali ile mairelia ikundu itange kinya na magoro ikana ndonye ndethe ine wa mwili ikana ndonye ndethe ine wa mwili na ndena tatu mundu wa kamera ukarehe tatu ya toni yathi mundu wa kamera yathi eta fauteni peni gosaru Gashina Noli kiki Shali bakonta Endela igira Iningo die Mombasa Nkalampire mai ine masumbe Ye mantafu enanywe mozaki ikie Enanyi no kai enkiara agia gedeli Enanyi no kai enkiara agia gedeli Maite Blessing na kuona sana next one Jamii Pishori na kuona Dhoita aka ya motherboard na kuona sana PK Wamso Kariuki Moshuvi waga dhambi hai Engita akwa Kalilile na zai Tulele tukiura ago Ini mubongo ina wadho wawe uwe Ini mubongo ina wadho wawe Shama wasoronie riga sokare Oikare Lirongo uguru na inyo Pio Na yongita ayakwe tukio ayai Kere ngako hadi Na geto minyondo Amurembo Gai Ianda sana Shok Tagu kaben Iugwitwa na ndugwitwa sandu maikire indire toye koina ugetwa mami inani engetwa babai ugetwa soso inani getekaguka ugetwa soso ijoya getekagu Wathie nako unoje twagukara ndungigwa thoni Sham Tagu kaben all the way kuma kule Keno Kavanti Tari Shiro na kuona sana CM Mato na kuona sana Eliakim Naisi ya babako uko aje Eliakim Manga Shix Justin ni aje watu wa Qatar how are you doing Mwadu wa Israel geideka imono motogoretio na wa Shira all the way from Israel ni aje how are you doing kaburo Shama Wokerai Imami to nekera kira baba kegaruruka akea nake mondo mogima ali ageta mwana atumbo aga ili ale kata kiu atumbo aga ili ale kata kiu salo Wamoi ilio kimononia momasa ukimwela kamoni afoti Jesus mogeza okai mami anagia na moko na twako ulio katwira atena ngai na twako ulio katwira atena ngai mami wito akira baba kigaruru ukai angetweka kege mondo mogima arera atumbo ere kata kiogo atumbo agai ere kata kiogo wikiti viru kumatengeri ane andu anyitete aire tuka amombe tigane zambi mora ana amombe papa wito yangiotiro na tairi papa wito yangiotiro na tairi mami wito nekela kire baba kigaruruka agetweka kegege mondo mogima arera atumbo ere kata kiogo atumbo aga ere kata kiogo na ithano tigaretereka ithatu ngwiraga hinde yothe mathaa mathigo kuhiriria andu nimehotanagira mbeca nyingi muno makiria aria othe maingirite thiini wa ndro mukero oops o hau message ine yo no reply o hau message ine yo nio thiri ya kuhotana thiini wa mugithi wa Friday Night Express oginyo hinya ate star 729 hash toginyo hinya star 729 hash no reply o message ine yo hau no ucokerio hau sawa iyo thiri neumetugo ne baba vitu areka
kanira tuonia tirero tome tugo fane tonjinga ni ugutwira kiria aire baba ni ugutwira Atekerea aire baba mamito Nekea kire baba kigaruka Agetweka kegege mundo mogima Arera geta mwana atumbo aga Ere arekata kiogo atumbo aga Ere arekata ae Eni agikono biye makauguo Queen Toms Othe kuma kuna mwana wathe kagaithika muno makiria Melissa Ngashi na kuona sana Gashuna Bush baby mwenyere wawaya Anita John ni aje show Joy iko wagwa tunarudia hii show Friday gitani atogo hivi kwa nakuja toka shokera show eno muthenya wa Friday yes na niroge thini mundu tagwa Niko asalimika sana Niko ukagi thini mundu tagwa Tani Ua nimesalimika uwana na wathika DJ Boss karibu sana kana nduka please Orumono ya ai ndakia be vivi ni uko akogurugaga ai begi toka ndakia be Roa Junior anaitwa Bazenga Yena sana twende FF Mato Matina kuona sana Nyaga Stella na kuona sana Queen Toms ni aje tupanga na yende Carolina ninjoe ni onyandae Carolina ninjoe ni onyanda nanire itenjini ambathie iroreiro onendo tawe mbisa Gekwena twena gesegine ke ando tuthie nawe elongono tikirabu Gekwena twena gesegine ke ando tuthie nawe elongono tikirabu Desi angogoyo si amarika maitu Loza kumbukeko Gekwena twena gesegine ke ando tuthie nawe elongono tikirabu Gekwena twena gesegine ke ando tuthie nawe elongono tikirabu Jomana Waite na kuona sana Muraya Hema na kuona sana Nyambuka Mako na kuona sana Mapoz Ken Kenyua noma sana Master Davey Shomora Jega Dominic Mudede na madha muno dada muga ivia pio Getia ngoko na ningetia mosubanja twarankia ukenjera tuthie mucie Getia ngoko na ningetia mosubanja na twarankia ukenjera ni tuinuke mama Shomora Tereva nyinge niciaogoire kiongo mehugure makone Carolina Johnson Tereva nyinge niciaogoire kiongo mehugure makone wa macaria Eni oni ogu ani matingeji hugura ndaihiga riumo na mundu ajira tiriri agwate ajira tiriri umwire hideout yakuruci hideout ya garozi ndenda gugutiriti bona ne uraga rumani Tereva nyinge niciaogoire kiongo mehugure makone wa macaria Tereva nyinge niciaogoire kiongo mehugure makone Carolina Kanuthu ito Saravira shwa Gania magueni wapi kule magueni we iko zama Ego wapi boss ya magweni Ibra Josh muribe enewe ngotuma mucie inokokaga ithie mwendwa Carolina nawe matai enewe ngotuma mucie inokokaga ithie mwendwa Carolina watu wanauliza mwire oine kabagecagie tondu gicagie kwi makwa na mariuka akinyo mwire oine kabagecagie tondu gicagie kwi makwa na mariuka watu wanauliza iko wapi gitaa imekataa hii show tunarudia Friday Eliodi show nitoka sokera Friday umothe ni warm up kada ni agwira kuria tokonyo Waita wine matai enewe ngotuma mucie ni akonywa inoko Twina mundu utangituma muriu athi aginya dragumo ire nä ratuguga
Kwako yatumia masoka kwa mgesagi magatumiro athuri. Bure. Athuri amatuma kwa maria ri. Maizo zo gwethiria. Kuma mura waku umeta. Obethoro kobo. Baba no tuwe muthuri wa itura ni akuire gicuri. No tutiugite no ndwa mauru macio. Ndugite ndo athuri. Wena irio. Ojoi. Zora kumenya atiriri. Alafu muthuri ucio akainuka. Ndanauga kirio kumutumite agoka riu agagukora. Mamu wa muritu ucio rumuhiu. Ucio muritu ndagicoka. Nĩ mũndũ takambiribiri kanogo. Wana athurire atiriri. Wake gutithia oni arefu. Awutithia moko matheri. Ona irio dana tuhe. No tukuga Ngai nĩ akũhe mũtumia ũngĩ ta ũcio ĩtiguo. Ogetha kĩo wethe. Tagũrĩra kĩamburaki ĩndithire. Nĩ kegi igua mũrĩtũ nĩ kegi. Macaria ene ngotoma mũciĩ ĩnokaga ageithie mwendwa Karolina akinya mwĩre ũine kabageta Marioka mama atũhorie nyamũ ĩno ya raibu kai na no akwa wali oro wa Joy wali oro akanengerire Joy Sheibago berete kwa berete Shiro Shib Lansa na kuona sana na Makarioki Steven Meja na kuona sana Jemo Amoro ni uratona ile kamera aiwe indo icio cia gwetwa thekete ni kugwara akariganiro ni uratwe kamera hakuna kulala sikiza keyboard ya Gitosh na limona wa manga ilikana kugule gutangande ikikairo amana kona kwena tiwa kininge oraga omuthenya agwatuka atukarane nawe Ui napenda sana hiyo Inalitwa semanini egetheria thoko urete mami wa ayokete gwendi ambaki ngana thaka ku ukingusiriria kako urambake eneri na ndini uwaga neri wa ira endo wake mathai ugenesa sindano nienge umuyai kurane kuluneri ndira konai oyaga ngai ugesoko gasoko ni wako Jomi Magwea Wainaina Wallan Johnson Wanjiko Tejoy Kagwe ni kurigwa we Wilson Washira Kumaiziraere ni aje dadi Ilia ona wati ona kuri wati Neline twendani mami wanyuri ohau Kinjira ni ndaisa ankali ciarwarie Gitera tani boy anjukithirie owe Neri wa ira endo wake mathai Ugethesa cindano nienge ogoyai Kuraya nĩ kũrune erindira kuona Oyaga Ngai ũgĩcoko gacokori wakwa Raithano ndagĩka ithathatũ mũtabani wa Coro FM Bagamenyero good evening arĩa marathikĩrĩria arĩa othe me ngari-inĩ ndereba ciothe cia nduthi thank you so much nĩ gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo sana tũrĩ na kabenga mũgĩkũyũ Neri wa ira endo wake mathai Ugethesa cindano nienge ogoyai Kuraya nĩ kũrune erindira kuona Oyaga Ngai ũgĩcoko gacokori Kaĩwendaga tia mĩaka yothe mũnendi Ndagũthaitha agahota kana garuke enge Merirĩria mothe makoro yaku Ngai kia Na nĩũremetwo kũingĩria rĩmwe nĩ F andũ mathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa mwena wa YouTube tũkore kabenga Mekĩrire ngoro nkatauti ta ngari Tamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ũgirie mwendwa nkĩana mũndũ mũroge Kĩyũtangĩigua atho mũcio ngoro ũgĩikũre Kenly na kuona sana Muretagwa Martins Mgenje Shani John Shemeri Sanga Shwape Duru ya kabenga Oka Kaĩwendaga tia na nĩ ũkĩndirio cuke Tũthiĩte na awe thibitarĩ tũgathiĩ Kwanyu nĩ njũkĩte na mami wanyu akanyenda Agatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya Nĩwekĩrire ngoro ngatauti ta ngari Tamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ũtirie mwendwa nkĩana mũndũ mũroge Kĩyũtangĩigua tho mũcio ngoro ũgĩikũre Thank you
Kamoko Junior ni aje monyere wa maya. Thank you Winfred Mogo na kuona sana Master David. Kehon. Kayenda hatia nani ukiendelea suke. Tuvita kwanyu vitale togavi. Aya ne. Panyune tukita nani ukiende mwandike. Tuandigire mone korera managio. Ndio mwandikire thirikari. Yekiria ngoro kata utita ngari. Wokera. Tame utitie mutoka ndongeruruma. Rugirie mwendo ngiana mundu muroge. Kayo tangi watho utio ngoro ugeiko. Ayo. Mayo. Watu wa Mogithi News wako ndani sana. Johnson Kamau. Wame. Yandri na kuona sana. Kumeshika kushika Boniface Washo kina kuona sana. Wagwito. Tareshiro. Thank you so much. Mutako Helen Kamamu. Ugaigu. Nagote. Merigesha. Wakati nitazwe bukote. Wala ronkero. Paero wakamu. Okatako. Mata. Akoliro igego. Koromoka ni gukoro. Ulia kana retikoro na thina tari amwanda kanda gitako abujubuju. Nire kwe. Tikana no sio DJ kama wa Shoroli. No igwa ka DJ kama. Twari hado. DJ Smells akigwa. Kinyoroka akigwa. Emure kana. Veni akudete. DJ kama agi. Agi thugumira. Kyoka no igoro ugo. Agikori wacokete na thini getha theke ki. Atheka bi aumukani. Atheka korire metha. Igigori kiruto. Akiumukania na igego. Igigori kiruto kiama. Igigori nere agwikirira DJ. Nere ageturu. Riu nere ageturuka nere ndetago ria kiria mitheko ria. Ya mitheko ria igego. Area. Brian mtetezi na kuona sana Tom Kiriki. Merigesho na kuona sana Julie Mitch. Nikumoto sana watu wa Fire Extosa. Mwase Kimani na kuona sana John Mawaya. Rudu Kafesha na kuona sana. Mazai. Daida toka daida no daika 10 mutabano wa Shora FM magama yoru. Gina brana kudaka kura wa star 729 hash. Wena dagika 40 kana 50. Cia gwetha besha. Rika na leto box tandato. Uracagura kare we mwene orende. Turi mundu witagwo John ni ari abia ciake. Isaac ni ari Saresio Joseph Ani. Dale kwena munyaka na muno makiria ka box kare uracagura kahota gukorwo hikana besha nyingi. Ona kanani ni kurigana na ka box kare wacagura. Star 729 hash. Taruga manenda guthaitha sinyorita. Ona koro ni umenete ndukare. Ndukaetukio tange ithitie sinyorita. Tondu ni wiwa ari wako kiringirwo. Tondu ni wiwa ari wako kiringirwo sinyorita. Sinyorita. Miondoko. Sinato kuzitoka. Patigina wathukia kiongo na maeni. Na ciugo njega wanjiraga macaria. Ciugo njega wanjiraga sinyorita. Kithagia wega na withiira sinyorita. Kithagia wega na withiira sinyorita. Wapi Tedesu? Wapi? Amelala. Tedia jira guithie muno. Ikwara. Na jira athimu yake ri araku. Tade. Nira guire kioro. Tade. Tede King. Nete haria. Watigire wathukia kiongo na maheni. Na ciugo njega njira ati we wako. Riu ndine kiongo giakwa kirogite. Ndagia wega na withie na sinyorita. Ndagia wega na withie na sinyorita. Leo viatu ziko na kamba. Osago. Akarato ni kagoro muno. Ana iria ciogwo ndigi. Ni iria itoagwo. Kama ici zangu. Ici njoaga ndigi ni cia goro. Ni kuigua ruo rwa nginya mbeca. Hebu tucione. Ndone ireko. Never search. Ciana cia thigari cia turabuki. Ai ni karangi. Ni kamusaino. Ndire no tutuke wakwa rĩngĩ mwendo. Ona nyamũ ti cingiendire kũrara nja. Nĩ kwaga ti ciake nyũmba cikomage. Ndagia wega na withiĩre sinyorita. Ndagia wega na withiĩre sinyorita. Bobo Brahma sasa nakuona sana Charles Gathima Jogona wa Magale. Negatho na makiri Martinez Mgenje. Manenorio. Timotheka salimika sana. Tigire wathukia kiongo na maheni.
iria wanjuki keno cia kwa ngiko ugicoko kinjoha ngiko na karigi ugicoko kinjikira matu Kadara Scronaiba. Yenda sana. asalimike sana hau aka Kararia. au wewe Kararia. au kararia muno Jiri Anson. no githio ni mundu witagwo Waiganjo. Agaithika muno Waiganjo. Waiganjo riko. Waiganjo, Chief Waiganjo. Chief Waiganjo. Nimesalimika sana Chief Waiganjo. Dani Semashara nakuona sana Ruth Kavesha moto moto. Ae. Shwa. Sende ji. Na kisizi yaku. Ile moto wa keyboard vi. Nevera. Nukomenya rorigi. Shwa. Kian live. Iregito tilio kare eno utana Totia nana gi antolagi ama Karigo ge kueni ankuge gatea Ikae te kirira ampugu ikenda godira ati mojama Mundo tayaga mundo utanyuaga njoi Tigara kana bangi ino karwara Uyo timoma antogita nandare udona mundo Sambitho, thank you sana. Leviticus Morawi. Wakwaja we fudi wako, oyo ne fudi wagu na mahene maigi muno. Atumaire kukitenga kana thuti. Siove. Leviticus wa mahene. Okay, ta Morawi hau. Okay, ndio kamoko. Thank you Kamoko. Ikono mwajiti kili antiga ai. Toke chuge emali owa. Tina kana wale na asiana siene. Nagikuyu giewito otuti. Airego onde moja ama. Ndo tayaga mondo tanyuaga. Gara kana bangi inokaro ala. Yoti mumara vitana andale. Iresia mane wetekia. Urenda kwiranga kwendera leso ne muigwa anduge muiyego diudiki wangatha iria ona kabonke igire tondu amabiuria okaga etiendaga ngita ariria ndathikiririe kiro ngofuto kwegaya urite ondina ngaingera nametige muicuno nini na wanorera tutirite kayotho ngukuringana na yasotho inyore njeta andari Pires Wilson esta na kuona sana Sara ni aje. Egyo. Nkuku. Mwagithio ni ya twin sister. Mesalimika sana. Etoko Tani Ua. Tani Ua. Kwina gukuru yego. Nyandiri uliria ni kwega tontona ya amelia. Pembe ditago onchui. Lori mogwire ruisama. Petagora rumenya no tienda gokunyerera. Mundu toero asika ndathigiririe kiroga amo. Gofuto kwiraya urite udinanga ingera. Bametiga musono nini na wanorera. Utiritwe kayotho ngukuringana na yatotho kinyore njeta andari. Oita miondo. Shama. Hata kama hana gita anatoka wa blue. Yutondu nikiaria bono gucoka gwitwo na niguo kirenyura anga igituika cumbuga gutire thimo ya gikuyu igatuika yato na ningi gutikire ngoma yagamu oneria ndathigiririe kirugamo thigiririe kirugamo taunike Leta ondina ngaingera Nametige mwesuno Nini na wanonena Utirite kayotho kukuringana na yasotho kinyore njeta andari Yeta Bride, yes Peace kama mina kuona sana Wanjiko Mweye na kuona sana Shikamau, thank you, okera Wagithina mundu tao KK Nasalimika KK Daktari Sam Sana Utanu nikiaria bono Msoka gwitwo na niguo kirenyura anga igituika cumbuga gutire thimo ya gikuyu igatuika yato na ningi gutikire ngoma yagamu oneria ndathigiririe kirugamo kigofuto kwiraya urite undina ngaingera nametige mwicono nini na wanorera utirite kayotho ngukuringana na yacuthu inyore njeta ndari Yethuke wanyo kavi Adwa Moranga Makavira ni mogithi tu salimikeni sana na musalimia Muhesh Mashigo sana Oda mwana wa Makavira
Shama. Walk it up. Shot, shot. Back to back, back to back. Yando leokani. Todie. Wike na gike no nike mwana andiwe akege amuka. Ndire baba ide. Dena kani. Ndire maitu yarata emazia ndire na magekwa yarata. Itigo na mami wito agakunga. Swandena na nani nginyanda igania. Enkaiye baba. Utaidie ndiso. Utaidie soso agakunga. Akunga soso agakunga. Ile wakane mona nanienga mule anake. Shikama unakuona sana washira wage tuge. Thank you sana Nyambuka Makoyo. Giomuro Makiri Gitao Pride na kuona sana Marian Precious Kongo. Philip Kamau Azima. Adrija Kabris. Charlie Charles Jr. Utameridhetie. Tatiga gako anda esuso njokeria tana niengere motu. Ui motu wa waine toti kararire. Tanto otire vito mayonki mana anjera. Enkaiye baba. Utaidie njoso. Utaidie soso agakunga. Akunga soso agakunga. Ile wakane mona ananienga mule anake. Choy. Doita Moene. Anda sana. Rudhu Rebecha. Penda wewe sana. Brian Mdataz. Yena enjoy. Uga. Wende ando tuke. Eduke na modo. Nisema uko single. Hata kama nisema sio mimi sitaki. Nilianza modo. Unataka kamera? Siara sinuga kaya waya gita. Acha wewe. Yena enjoy. Digivia. Enjoy. Digivia. Lea mwisho lea mwisho. Na enjoy. Digivia. Cheka tu. Dragoma. Wagaiduma. Bas. Maore rezanie no maigwa mare okuria mare wagaiduma. Mena matuna matigwa wagaiduma. Ando ito mare gothira wagaiduma. Une kerumi gya soso gitangireka. Enkaiye baba. Utaidie ndiso. Utaidie soso agakunga. Akunga soso agakunga. Ile wakane mona ananienga mule anake. Weka sana. Nakuona sana Gideon Kenyua spare guitar hata hatujui kwenye iko. Tuna spare. Tunarudia hiki tu Friday. Hiyo isigushtua hii ni warm up. Tunafanya warm up. Ura iso nevagi. Gita tara kirona. Tadakana rone. Monia. Tudie pio. No drali. Haya, tudie. Tadakana. Ko ndumatoine. Apumero makaine. Reparo korazine. Maranje tambazu. Kamerande sawa. Yeko yoge sama. Tuambe. Ida wa Franklin yango gaidia sana Peter Kariuki watu wapi picha nazipiga leo. Nimesalimika What does he with? Shwa. Twende back to back. Wapi KK? Wake nyumbani. Washira wale tu. Mothe gaya kugeta modo wa keyboard no yoreza inithia. Tokururia togetos ligetoka. India mbere ndakona wanda ndakwendire muno. Ukinyonie na ciikone unyendai. Ithe wakire hitio gekira rwa ampuri. Ngai ni mugane ingurire maitho kurira. Ithi kuna mundu ane oyene indawandre agiro. Kindira mukota. Wantira wa onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngewendete ta macho na ye. No ina gagwa. Etago. No amaige bigi. Hebu ni akaona kagotiru tunaona tugotiru. Na gasate gathino kora mweno mu. Hadi ana mweno. Eto miondoko ya zamani pale zilizopendwa. Kagwa. Agumagia mweno ayo. Alafu ni muraihu ugo kaundu we. Sindirio konya musuba mugithekaga na ume na cianerio gwachura no maithori kayo cia mutura moyo ewa kayo cia geko ngai tokera rigi tokera sindirio konya musuba mugithekaga na ume na cianerio gwachura no maithori kayo cia oka
ya gai ni ko ya gai sokera Indrio kunyamusuba ugithaka anarume nacio ciana iria wacura no maithori ngai Tibuida rurigi Ikae mwendo wa goita maithori neke riria nyoneirwo wira ani oe uria twonaria thina mwendo na ciana citu thina waku wina wakwa na ciana mwendo reke gathuku Abidjan Chegesti Gaya kone sana Wadake dituma Namba na wadaka wa star 729 hash ushagura ka box kamwe to box untutada to na by the way neka guhethirie ngi yakwe hotanira no na message yo tumeirwo yo yago kwira oops kana congratulations message yo shokerio hau message ni hau arakwa reply ro hau no pin yo gwetio direct shinda kabisa lucky box kana shagura guthaka na star 729 hash ushagura ka box kama kari oreda Domi Maguire Disana kuina tona twaku antemekagira muko Siwelaini nigetha ndamimisi mwendo ngamirora naguo hwaini ndimigage mutini nagewa mweningi Abidjan itikundu kunene iria guku Afrika Stevie Mena nakuona sana Kamwaska Junior nakuona sana Tenyumania ode Nice Junior dige kumania Niko agafati Kapogwa down Kunywa tumai Imijunge Nana kuwe na tona twakwa ndemekagira muko Kiwira-ini nigetha ndamimisi mwendo ngamirora naguo hwaini ndimigage mutwe-ini tunyiagia waya mweningi Abidjan itikundu kunene iria guku Afrika JM Karaoke kama Samina kuona sana Ismail Dictator na kuona sana Gitch Boy ga shosho David Gadio mina kuona sana Karo Gazi mani aje Washira wage tuge ni aje Joy mpoa wetu sisi watu wengi mimi ni watu wengi mimi siwezi kana mse mmoja na kana mmoja aje weni mpoa watu warende wani mimi ni kuku weni mpoa garimento kusonga nayo mbaya sana inaitwa kusonga Anita Michael Nancy Shege Haide kama no Charles Gadi mana kuona sana tunarudia hii kitu Friday lazima turudie kabisa Peter Karaoke mbona ya Michael Tudi Helio Dijoro Cash BGK Shama Iba Shikamau Mama Mariana Mama Mariana Gasoi Shama Wagi wa Michigan Mwele wako Wegathima Niwaga ndonga nyotoka Pio Mwele wako Wegathima Niwaga ndonga nyotoka Mariana Gwetura maitho Dikano ne mwega kuliwe Wokera Mariana Gwetura maitho Tore Dikano kuliwe Etagwo Kaben kama Gikuyu Oka nakaga kugicama sana Mariana baby
Mariana, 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 baby. Mariana, Mariana, Mariana. 1 Dai, dano dakika 28. Mutabari wa shoroyo. Bila shika na Mariana, oya gisisio, oya. Wirone etikie. Mariana, oya gisisio, wirone etikie. Mariana, Mariana, baby. Mariana, Mariana, Mariana. Tutigare tie. Mariana, kidogo tu. Mariana, baby. Yokera. Mariana, Mariana, Mariana. Tutigare tie dakika 31. Wewe unaanza star 729 hash, ni dakika za mwisho. Jaribu tena. Star 729 hash. Ndio manalia. Ani nialia. Samuel Wilson Maru da ayo ndio manalia. Kadri ndigalia rege, merigalia rege, mtako Francis. Jaribu tena. Star 729 hash. Shaura ka box kama ushoka wekera pin. Wili wambu. Haya nenda njano nikuga. To box tu kire kia uthaine kire waza agura ri ne kioroya. To box tu waza agura noti. Okero oops. Waza agura ngiri nikuthie na iguru kero congratulations. Okaga oka. Ona no leginya siringi imwe. No kwero congratulations. Ada ne magalia star 729 hash ka box wesa agura no natumirwa message ya hau ya ukwira kana wa watana. Ana na ozo. Okaga oops. Arume mundu akiombana neoga muno kwa ninge sione akete no umbani oni yuri ya tukwalia therera ngoroi yuritire mamwiri ni kugutha gutho arume mundu akiombana neoga muno weoga kwa ninge sione akete na no umbani amotiguaga oni yuri ya tukwalia therera ngoroi yuritire mamwiri ni kugutha gutho yuritire mamwiri ni kugutha gutho aire tu mundu akiombo neoga muno ni kunyinge cioneketwo ina no kumbo mwanake riria tukwaria therera ngoro yuritire mamwiri ni kugutha nyendikie guthore mu kogwe no ndu tagi niguo maneko tiga kuguthwo uguo tiga reke ngwire mundu roga kunjira nyefu ungimwika ni kuhihinyo niguo ahutio handu ukahihinya ugakira rokero rucio waiga ni kuyi mwane wanja timange epange thi college iyo sukuru bisi aria tirumu kimukora kigire kange kimumenya aya kibanenda mumbai iraka turimbo aya kibanenda mumbai iraka turimbo etagwo kamoge koyo sana sham inirogire koyo nidarogiro nirenda ya muka ene no covid no keretio kuamba ibo mariganiro haya go kwena maundu matari mea matingita turukita ne turutire tuthie gita ne turutire ne haria ningi ne hau kane jure simokire na zina rangi ni ndi na jure ndeje rangi ndeje rasta ni uyu kana ni cameraman kiani ni cameraman ni sege jura mundu wakuri uragutha guthwo wi mwana ni mwe magio adu ni mwe ungimucokeria mwire ati tabe mucokeri tuhoretie kiria ucio ri garori ka demo uri wanyitwo kwene kabene asa uri wanyitwo na mundu wene tidanyitwo ndidanyitwo ndirecia ni nganyitwo turutana karuruma kwendera karutite handu kahuritwo mundu na ndegete story ya riri kajama kale maina na mira kubibigete gotia sharukido no sigo story ya kale tofauti what is that sigo gati akoretwo gakundu iguru kundu iguru kwa mukawe riu karuruma nake ri akoretwo ngura story yo to ai kamwe gari geto ri dore mole karra mweno uyu ungi wega gitu ko inyu karuruma hari geto go ndona gona ki na kuma igora ndikonaga abu ndo mene maitho manene yari geto ri gacomo kanja muthuri ucio ngani mundu arutaga wira muritu ta higi igutagia muthanga
piano gudio tia mundu huraga piano ya mundu uhutagia gita ni andu ne mahura gita ni mko maumirigecie alafu akiuma ri ona mundu akira nguo cio ni akayenya agikira cia muigi muthuri uramu Mata ona sege he mundu tawo sege muthuri personal driver competent driver ndigita kuhinywa we mundu aringa utagio uringa wana ndungiuriria oririo atiriri kidole ama chuma ya dosi akiuga atia hapana weka kidole pinya kidole save ni tumuti na kuona sana tuthie tuwezerile nyamu iwecoke rumari githori karugaja karuru muthenya uyu ngiathire sare ndanyua kuma hindi iyo ena miaka 3 riu ndanyua kijo na njohi ndangi ni njohi ya muigi niguo ugaga ugegetwo nĩ mũhiki ndũkanyũke indanetĩrwo maga ambongo ithio ndoi itirwo mũtĩ nĩ njoki rwa icero taĩ kiuga maiga mũndũ nĩ ũyũ ĩreke tũrĩmwo kiuga maiga mũndũ nĩ ũyũ ĩreke tũrĩmwo aĩ Roger Kamson ngatho mũno makĩria Ismail Dictator karuruma karuruma wa cũcũ abukaragia kĩgamba mũthenya ũcio gatiahotaga kũgamba au nĩ gekĩra gathuti karĩ gatarũre kinya thinacara angĩkahe rũtha kainũke cocoro akora mũtumia yake Ngai mundu wĩ karuruma mũgeithie mũno karuruma tunakupenda sana athia kuga coro akauga caro coro ũguo nĩ gwa njoro ritho rĩmwe rĩ nja ngarĩ wamĩigua tondũ nĩwe mũnene witũ amũkora mũria nĩkĩ karuruma ambirie gũita maithori ritho rĩrĩ rĩarorete nja rĩgĩcoka kũhinywo ndũkanathaka na mũkabeni ndikariganĩrwo njamba ĩyo yamũhũraga yanyona yamenya nĩ njũĩ gĩtigana nake na rĩu ngũrie rĩ mũhiki ũcio marĩ nake ndekũmũtetera mũhiki ũcio ũrĩkũ augaga aramũnyita kĩaini kocio amũhũa ahanaga atĩa miraba minne karuruma akua maĩ na kĩrĩa na bunda no na bunda rĩu kũrĩa twarire maĩ nĩ kuekaga kĩ agĩciria no acurie bange wĩra bunda nĩonete mwana tondũ nĩ agambĩte kĩũndũ maitho mana no karuma maendi ya nduko maendi ya ndire ngũmi isaga enkai wantunyire nduko etioro enkai wantunyire nduko etioro tuthiaga gatanga mũkora kona ciari Kirismasi tu ukena anile mutino ithatĩria ndigĩ ĩrĩ njĩra mutino ithatĩria ndigĩ ĩrĩ njĩra karuru Maria Mogai geitha kamũro makĩrĩ kama speaker na kuona sana getate thank you kawageshi kakeria kuria geitha kamũro gakera kuria ngari witisi ama na itiokekaga tokinya rĩmũ ngari ikigario kama itama atatu boyara ata ikigario kama itama atatu John wa Prince Radi salimika sana hadiende ikwili ile maniaga kani kiranda gitari anjele pelesi tuko tondo dole mali amwe pelesi tuko nonekana atore amwe John Moro anasema tusalimie Getosh Vera Kibe Fabrice na kuona sana tutikaretia dakika 23 Sparks Kinjos maendi ya nduko maendi ya ndo ile enkomi isaga wenkai wantunyire nduko etioro wenkai wantunyire nduko etioro Jimuita maita mere Duko agĩũkĩria Dukukira Jimuita maita mere Duko agĩũkĩria mũtwe Kimwĩra John ũka ũmũnyeria mũico tondũ ndĩrona ta ngũ ũtigatitherũ tondũ ndĩrona ta ngũ ũtiga tutigaretie dakika 23 we ũrathaka star 729 hash dakika zako za mwisho na ũkĩmenye message kana draw ĩgĩthiĩ kũinĩkĩra nĩgũkorwo na mbeca nyingĩ mũno makĩria ndakwendera mawega draw ĩgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra gũkorwo na ũhotani na mbeca nyingĩ star 729 hash cheza akijira mwenye anti yanda wakwe ngoro
tathio gũcarĩria ũikaro ciugo ciake cia mũico mahĩndĩ agĩkira akeria ciugo cia mũico mwendo agĩkira wokere tawoka kamũgĩkũyũ koroku wathire kune Mombasa niĩ ndingĩgatũũra njũkaga ĩkorwo oĩ gũtũmago irũ ũwanda atũma ĩkorwo oĩ gũtũmago irũ ũwanda atũma gũtũmĩra mpira ambĩ ciakwa kũrĩ Ngai akuge wega kũu rĩera-inĩ mũthenya wakwa kinya no ngagũkora we ndukũĩ njeterera ona niĩ ndio njĩra we ndukũĩ njeterera ona niĩ ndio njĩra John Famous na kuona sana Helen ni aje airetu kamuranga Peter Kush tireka 21 tena kaben kamoge koyo Cecil Tilda ai wako citrus man do chels Ngai imwega mũtangĩri waita mukiri magongo na amando ido Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũĩ mwene nyaga atwakũhoya Ngai imwega mũtangĩri waita mukiri magongo na amando ido Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũĩ mwene nyaga itwakũhoya slow Samahani Lawrence na kuona sana RPG Joses tano kengori Benard Kemari Reko Amos Shaba Nimo James ukipewa perform Dagi Douglas Amido Isaac Kironzo Nin Collad ituhoya Ngai tukona na tuyume ikumangongu nginya kare matura Idio ke hanege gadira Ijamba seita Inasirito Ikamatimu Tulu angero kombo Ijamba seita ikiro wira aburori Itwatigeido onege koyo na mombi Imwene nyaga Atakuhoya Newe Ngai Kai wa maithe maitui Newe Ngai Kai wa maithe maitui niwe Ngai rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwaku igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ĩtitũgũturagia andũ ĩtitũgũturagia andũ ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tombo-inĩ nemetwo mũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndamenya kũrĩa bata igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ĩtitũgũturagia andũ ĩtitũgũturagia andũ tũrũmarĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩo ambara no te atenia mokereirwo Petro mena njane Petro na nao mena njane na kama njane wa buda tasokera reke uga Petro marina njane nĩmokĩrĩire Petro marina nĩmokĩrĩire tigana na hoina kangi Ngai wa John wa ngari muno wamunye eto wamunyenye na njuguna musabani akugeithie na njete ni ahebia danahe ni athie na ku iki kindu ajirwa wa no dread ararera arege makirera ciana amusubara konyora akirera agistairaga ndio gedi gusira rege kabanda ciana ebi tago bawaya Shiwaya
Ngai wampile muntu wage agago nikiondoka kuriwe olusine omuthenya anabasa mwelu nadibuli ndipele ya kutiwa ongienda muno okugya ndugu nawe nikitha baba utirone muturire naoya tuo gutwika murata waku nigetha baba teno ndeona ngiona riũa rĩngĩikara rĩrĩa rĩũru ndũgona nĩnjũĩte ndigathina ndimuretagwo ndĩna matendikauka haleluya kurikira sana ya body test twatigana dakika 17 tuna wrap up kidogo then ukimenya tuna dakika hizo 70 tigarete no thake thĩinĩ wa star 729 hash thake no dakika yaku ya mwisho geria tokoro indo rĩ ũraria toko nĩ ndĩ thaicio kwĩrĩra musanya naka akurakara atani arakaria nĩ andũ kiringiri amathani korwo nĩ mũndũ wa mũtua agĩra cira angĩigithia mũnine na njiaro ciao no rĩu nĩ ũndũ akũgĩa ndũgũ nawe waruirĩire nginyagia kĩimba gĩake eno salimika sana ukiwa Savannah Georgia naoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndanona ngamenya tinio ndiona ikiona riũa rĩngĩikara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathina ndimuretagwo nĩtũĩ atĩ Sofia salimika sana Sofia keri tukarakanya ndageria guo salimike sana akanatio ni weteke kera deu no more than kionje sana kanini kairetu tigakweni ani ndi muge ndinia wanyendaga ni ndoe sana menyawa aga numoinge kanini kairetu tigakweni ani ndi muge ndinia wanyendaga ni ndoe sana menyawa numoinge na tunarudia hii show Friday. We are doing it again kabisa ndo wagita mutheri ya to na dress ya niguo kwendaga asa kamundu koru muno kwenda kururi igwa kururi ya wega wantoririo kiona ndiwe aya igekoni anjo ikendo ukiona wega githima akundari kaeni anake muiretu wantoririo kiona ndiwe aya ajiro ndingekuonia ikendo ukiona wega githima akumathai kahenia nake muiretu Babulet like a 15 okay vibrate out shake it nilia wathire ningekwaga nimenya ni waika kungi nindatuire na ngoro yakwa ndari ndigakonania ndarire ingi nilia wathire ningekwaga pio ngimenya ni waika kungi nindatuire na ngoro yakwa ndari ndigakonania ndarire ingi Oka Eto effect Tago effect Musemanio witũ tũithuerĩ tũketie kavendo ukiona wega ũgĩthiĩ makundarĩ enia nake mũirĩtu tũrabu rĩu ndagĩka 10 musemanio witũ tũithuerĩ tũketie kavendo ukiona wega ndio kana andũ macambĩki nĩ mamenyaga marĩ mũini wa kũrap yes wainaga nyĩmbo cia mayũyũ tandũ metagwo Gary Mento atĩrĩ Gary Mento awina luku nduku wajire gweithia muno tatuine rũrĩa wainaga ndageithĩka o tũtigarĩtie ndagĩka icio tigatie ndagĩka 30 ndĩrenda gũkũhe ndagĩka 5 tũthiĩ rege twende rege cia kũrap nĩgetha tũigue nyĩmbo iria wainaga na arĩa marathaka star 729 hash twatire ndagĩka 13 try your own luck tũthandũ kũnĩ tũthandũ tũtatũ tũtirĩ na mbia tũtatũ twĩna mbia
karura tokoro hinduri urari ona kitoko yo ndagika yaku ya mwisho tukirapaga hawo kabeni akirapaga bebirire ini wa star 729 hash tarap tu tainara bro ina Yo, ati yo wagwan selector brigade mino. Kabu. Tunakamtukutesa. Noginyoge jiri yoguo. sokra intro Yo. Wagwan selector brigade mino. Kabu. Tunakamtukutesa designer no mausio. kasakalege Yo. Wagwan selector brigade mino. Kabu. Tunakamtukutesa. sasa tesa Uisio menitikanga. Menishika matikanga. Kwenye moyo na kuwekanga. ai Usijukaniwa mama. Usio menitikanga. Menishika matikanga. Kwenye moyo na kuwekanga. Usijukaniwa mama. nende walegire kwenda Wanyagoro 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 goja wanyagoro lunake nu Wanyagoro ni wenye wanakuwa na ma feelings. wanyagoro sasa nende walegire kuthina mbere na kuina nyimbo izo nikika gutire bia kundu ku tuge ne kuharu No platform twagire. Tutigwe ne pesa gutani. haya tuigwe wanyagoro haya Wanyagoro washatoka tunaro. Wanataka mpaka murati kunagyo kasoro. Wapigishe vichochoro nosi hapo hizo vitoro basi to. udogyo nileke Wanyagoro washatoka tunaro. Wanataka mpaka murati kunagyo kasoro. Wapigishe vichochoro nosi hapo hizo vitoro sema no. lo I'll be falling for your body, no. Every time I shoot it, go crazy, girl, I better know. Hizo viru ziko fun boogie blender. Basi twende chini, aka Mungu twende chini, no. Yo. niogia hiteire kundu kuwe ate I'll be falling for you. wanyagoro anya mafile Washatoka na roho. water wagwana brigade Kaboom. ambulance sana Awolan selector brigade, me no. masa aku mangwe to gue udah magabak Wagwan. wanyahon Msichana Mwafrika anapenda kupika. Kitanda na tatisha, sema ngoja. Msichana Mwafrika anapenda kupika. Kitanda na tatisha, sema ngoja. Jambo suliza vipi jambo, said scandal like seni imetoka ng'ambo. Si unajua nishatua kwenye mjengo, cheki wanapinda shingo utadhani. kama unatiraje voice yo Wetia kuweka. Hai na vile nilikuwa na tesa. abota bwagwane ya riwe urapra ni jokeru hoje hena kaudo muigiranagia uga muigira uga atia Baby boo, asa ukuga wesa magoje ndigera nyingine Msichana Mwafrika anapenda kupika. Kitanda na chachisha, sema ngoja. Msichana Mwafrika anapenda kupika. Kitanda na chachisha, sema ngoja ni wape mistari yangu manze. Idi wadeka nile kuigagirira Sokere nile kuigagirira asa basi keguro reka tu haya sema no sasa kovie everybody. nenda ngoja Msichana Mwafrika anapenda kupika. Kitanda na chachisha, sema ngoja. Kijana Mwafrika anapenda kupika. Kitanda na chachisha, sema ngoja ni wape mistari ngoja shosho ngoja Woi. Sasa kama ngoja inaumiza matumbo hii. Aya ngoja inaumiza matumbo. Yeah man. Yo, brigade. Oda. Ngoja inaumiza matumbo. Yanalia dukulu. Aba. Apa gua? Iso dijawa. Ona yabaki suka seko tingamae angali na mobai nangae wajalo mokapa mama chabalana kosukisa bilobelango ya bato ikwela anga ina sheri sukalilichoma. Ona yabaki suka seko tingamae angai na mobali nangae
Wachalo mukaba mama Avai Sabalana Ayaka yere Kosukisa vilo belango ya bato Ikwele anga ina sheri Sukalili choma Onga indaya oh Na yebi kombo ya ambandate Uyaga indaya oh Na yebi kombo ya ambandate Idineta siyako Sister yako alamoni anajua nene egero kamodo kau Aitoka hapa Akirasike Inaro akua Agire ditukare Yone modigali Ai na ukadonzo Wera radho Wera jekwa tua Watigali ya roboro Wena ndageke mwe 1, 2, 3 kamata Zeta Mwede na karobo kero Ina Tende benga tende ki D na uginya ndagika mwe dai no gefugo kimwe takirekereirie na tora aya maruga uyu arudi tena si tumesema tunarudia hii show Friday leo magita yake ne thukire kwa nikio turacokera kindo gitagwa show ino Friday tunarudia hii show Friday kuria ndo monaga tamashariro mare angire nuria mari na thi na makona ngai amathuire ange maikaraga kayore runtare ange muthaiga mariaga nyama na iria tukire aru iteki mariaga nyama na iria tukire aru iteki ti mundu wenda gutura atari autiangiri tonto mugieki wa mbere thi no ndari na kiene ngai ucio oyaga no weithie tuhoya agai ndukamenerewa agi utana wako riongoro-ini ndukamenerewa agi rucio wako kanje twanda runero aromoro no kaben kamo gekuthi koromo wa YouTube ni ukorwa na rugekirwo very soon kuria ndo monaga tamashariro mare angire nuria mari na thi na makona ngai amathuire ange maikaraga kayore rundare ange muthaiga mariaga nyama na iria tukire aru iteki mariaga nyama na iria tukire aru iteki ti mundu wenda gutura atari autiangiri tondu mugieki wa mbere thi no ndari na kiene ngai ucio oyaga no weithie tuhoya agai ndukamenerewa agi utana wako riongoro-ini ndukamenerewa agi rucio kanje tambazu wa merori ugaithia muno kure wanjirie gwetha mbeca kuma rio munyinyi na riu ni mugima no ngimuria ndari aciona ungi na giaciarirwo agikora ngari na migunda mariaga nyama na iria tukire aru iteki thina ko gutire moragio koragwo anatia ti mundu wenda gutura atari autiangiri tondu mugieki wa mbere thino ndari na kene ngai ucio oyaga no weithie tuhoya agai ndukamenerewa agi utana wako riongoro-ini ndukamenerewa agi rucio gaje tambazu etagwo kabeni kamo gekuyu dakika moja sasa kure matuikire migogo ya kuringagia aria angi utongoye tukaga mawirorire taru uhuo angi no kuyuria makumbi na gukindira iria ingi mariaga nyama na iria tukire aru iteki thina ko gutire moragio koragwo anatia ti mundu wenda gutura atari autiangiri tondu mugieki wa mbere thi no ndari na kiene ngai ucio oyaga no weithie tuhoya agai ndukamenerewa agi utana wako riongoro-ini ndukamenerewa agi rucio kanje tambazu nero wero muno rwembo ruru uria ndu monaga tamashariro mare angi nuria mari na thi na makona ngai ni mupya sana kimaikaraga kayore rundare angi muthaiga mariaga nyama na iria tukire aru thina ko gutire moragio koragwo anatia ti mundu wenda gutura atari autiangiri tondu mugieki wa mbere thi no ndari na kiene ngai ucio oyaga no weithie tuhoya agai ndukamenerewa agi utana wako riongoro-ini ndukamenerewa agi rucio kanje tambazu rwembo ruru rwa video ri urenda kuwa next week tunangoja sana koguo ugiuka hiwa hota guka na ruo we ni wo gututhondeka uria ukwenda ire tiguo no rucio ti weekend tuigire next week ni gatha tukaruria Friday na ruo wona kiundu ta kiu Friday turacokera show ino by the way muthegita ni atugwithia so lazima tutarudia hii show si ndio tondora na doma kiuga hii tumejua ni gita umemufinyia ni ndiuraga gacione kisia tu so geithia ndu maiganona ni undu wa mathaa muthikiria wothe wa coro geithika handu hothe uri ni njitoka Ben Kamwiko na tuwe kugicama
no nyende kwithia andu aria othe makorwo magituthikiriria andu aria othe matwirorire kuria Facebook live nyanjie na mundu witagwo Sikinothia ndika na mundu witagwo Jackie wa Gorgeous College ngeithie mundu witagwo Tony ngeithie mundu witagwo Matai Mwangi wa Michigan ngeithie mundu witagwo Steve Chege our competent driver ngeithie mundu witagwo Gitosi wa Mam Ted King ngeithie mundu witagwo Engineer ngeithie andu aria othe megututhikiriria umuthi na ngirigano ni my mom my dad sister ciakwa ciothe so ajiri wai makuta ngeithie mugeithie muno kuona ta kuraga nyongo atiriri namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0745 52 6788 0745 526 788 na nigumikirita kule mwana wa Facebook winaga ko ninyi naga Friday goro hado etagwo Michigan Sports Club keno Saturday Friday no gino gukuhoteka goka ndatiga mundu etagwo Ted King no nyitirire Friday no gino tukana ni atia no gamutiga daima hathiete handu ho etagwo Michigan na rucio no gakorwo Sunday thia handi hothe honeka haria honeka nice yes thegio muno twakina muno ndu waguka gutushera guku mitambo-ini ya Shoro FM gamu asante nimeshukuru sana mundu waku wa piano ni akugeithania na maiki yake yo ni atana githini ndariga no mundu tawo Joshua Kamuthamaki ajirire wathie ko imotangeithĩtie no bara mahurire thimu matigane nao Joshua Kamuthamaki mwire atige gutanga gitoci kana gico hi so kwiria maiki yaku yes ina nikito Gitoshwa mam Gitoshwa mam thikiria wa Shoro ni thegiro ndo agututhikiriria ithaka na mundu gitwo Wanjiru haya oh yeah usitira ndo etagwo Sofla tusemani hapo thegio muno makiria weka bend rucuga kaina rucuga kwa ndo Michigan Club Michigan Sports Club haria keno thegio muno mothi tu guthi muthini na wega kaiwa moyo murathima ni jitagwo Joy wa Macire daily vuda soka live ni ukundira ko Friday ndina wikenge hakuheo ni demukenu muno no tie kuteguo message nito ingia tigana na tuo nitwakena muno na aria kwaje tuna musavani ndio na kiru nateithia mwana nito kwaje riu anjirire na gutiri kindu tucemanie rucio mwena wa Marina God bless you kaben kumenyera Kamuthamaki uthie wega no geithie Kamuthamaki I know you are friends twakena muno thegio tuna ni Friday oithuĩ tũhoyaga tũkamenerewa agĩũtana wa kũrĩa ngoro-inĩ tũkamenerewa agĩrũcio kanjĩta mbacu Tony wa ngũrwe ũrĩa harĩa thĩka gatiki ithirie wainaina wa Bĩtco ũrĩa wanjiririe gwetha mbeca kuma rĩo mũnyinyi na rĩu nĩ mũgima no ngĩmũria ndarĩ aciona ũngĩ nake aciarirwo agĩkora ngari na mĩgũnda marĩaga nyama na iria tũkĩrĩa rũitĩki thĩna ko gũtirĩ morage ũkoragwo anatia ti mũndũ wenda gũtũra atarĩa ũtiangiri tondũ mũgiĩki wa mbere thĩno ndarĩ na kĩene Ngai ũcio oyaga no ithuĩ tũhoyaga tukamenerewa agĩũtana wa kũrĩa ngoro-inĩ tukamenerewa agĩrũcio kanjĩta mbacu Jackie wa Gorgeous College Thika gũkũtitakuo kumagwo ũrĩa matuĩkire mĩgogo ya kũringagia arĩa angĩ ũtongo wetũkaga mawĩra orĩire ta rũhuho angĩ no kũiyũria makũmbĩ na gũkindĩra iria ingĩ marĩaga nyama na iria tũkĩrĩa rũitĩki thĩna ko gũtirĩ morage ũkoragwo anatia ti mũndũ wenda gũtũra atarĩa ũtiangiri tondũ mũgiĩki wa mbere thĩno ndarĩ na kĩene Ngai ũcio oyaga no ithuĩ tũhoyaga tukamenerewa agĩũtana wa kũrĩa ngoro-inĩ tukamenerewa agĩrũcio kanjĩta mbacu Sikinothia nĩũnyoneire Mheshimiwa John Kamunyu wa Gaicajiro Ngai mwene indo ciothe oe uragia mbura oe watũmire Isaka ndiagethe kwĩriũa nembũkanineza kĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja tutĩrĩ irathimo tondũ tana bitũrĩ ngoro-inĩ marĩaga nyama na iria tũkĩrĩa rũitĩki ti mũndũ wenda gũtũra atarĩa ũtiangiri
tondu mugieki wa mbere thino ndari na kiene Ngai ucio oyaga no weithi tuoyaga tukamenerewa agiutana wakorio ngoro-ini tukamenerewa agirucio kanjitambazu Mwagi wa Michigan Keno ni unyonere FM Macharia salimika sana